yes, motor kuria gitio ni hathondeke uguo auka asante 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 thank you muno mheshimiwa CS witu twendete Moses Kuria ile ndio tutwalete wega good leo tonia ndio hata maundu maya ndera gwita mundu gwito Karangu wa Mûraya wa toromana ni agoso Oka toro Oka mugunyi wa toromana ni agoso Oka mugunyi utugatiri atoro Karangu wa Mûraya haha na mheshimiwa Moses Kuria inyo ni nyo mwahitukia oho kireba na watoro wauga rĩu muthuri ugwitwo Karangu uka haha rĩu utwire tondu ndiona ni style ino kana ni ino mheshimiwa Moses Kuria utucagurire ukwenda kuohwo giki kana ukwenda kuohwo giki urirai Karangu wa Mûraya rũhĩrwo wega agĩũka gũtwĩra nĩ kĩrĩkũ yũyũ ũka Karangu nĩ kĩa wa toro kana nĩ kĩa heze asanti ndamũgeithia thĩinĩ wa mwathani mũrĩ ega mwathani witũ arogocwo asanteni sana wa mbere njĩtagwo Karangu wa Mûraya na ndĩ mũkenu mũno nĩ gũũka igongona rĩa mũrata wakwa ũgwĩtwo Jose mũrata wakwa na my neighbor kũrĩa Gatundu mũthuri ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ndathamĩire Gatundu twekorire tũrĩ itũũra rĩmwe kũrĩa gwĩ kwao mũciĩ na kũrĩa gwĩ gwitũ mũciĩ gũgĩkuhanĩrĩria na tũgĩtuĩka arata na waziri Moses Kuria mũhũrĩre irũhĩrwo hena tũrĩ mĩhango-inĩ itũ ya wĩra tũgĩthiũrũrũka bũrũri-inĩ ũyũ nĩ njĩtaga Jose maita maingĩ tũgathiĩ nake na hĩndĩ ĩrĩa tũthiĩte nake na gũkũ nake waziri nĩ akoragwo nĩ okaga mĩcemanio-inĩ itũ maita maingĩ na Ngaruiya mũndũ ũyũ nĩ mwega tondũ ndĩrathire ndĩramwenderia ngoro yakwa ndĩramwĩra waziri ndagũthaitha niĩ ndirĩ na igongona no no nyende ũke tu ũnyitĩrĩre mũkũrinĩ ũmwe witũ tondũ niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa matarĩ hĩndĩ makaigua ũru hĩndĩ ĩrĩa ngacemania na akũrinũ ikũmi mena kĩndũ kĩao na niĩ ngwenda kũmwĩra na ma Ngaruiya akũrinũ nĩ hĩndĩ tũrakinyire mirioni ithano 5 million koguo ona na ithuĩ tũkiuga nĩ tũkũrũgamia president njuge nĩ tũkũrũgamia kĩ na twarie na mũgambo kĩ ndakwĩra na ma president witũ angĩthiĩ aingĩrĩte tũngĩcoka mwena ũyũ wa andũ arĩa mendete akũrinũ tuge kura ciitũ ciothe tũkahe mũndũ ũmwe mũndũ ũrĩa tũngiuga nĩwe ma ouma ta rĩu tũngiuga nĩ Moses Kuria tuge ithuothe nĩ ithuĩ tugaga twĩ thĩinĩ wa roho mũndũ ũyũ no agĩkũingĩra hĩndĩ Jesũ augire atĩrĩrĩ inyuĩ mũtũũraga na inyuĩ magerio-inĩ makwa ndarĩkanĩra na inyuĩ atĩ nĩ ngamũhe muoyo angĩkorwo ũcio nĩ Jesũ rĩ ĩ mũndũ ũrĩa twĩtaga magongona ma andũ aitũ na agoka mũndũ ũcio githĩ tũtikũmũtua mũrata witũ na tondũ nĩ tũĩ mũndũ arĩ kũheo ngari yake arĩ gwĩkĩrwo bendera nĩ kũrĩ thũ nyingĩ atungatĩri niĩ ndamũthaitha mũthuri ũyũ oka haha erekeire airport tondũ athiĩ nja wa bũrũri o cukuri cia kĩwĩra tondũ wabici ĩrĩa ahetwo nĩ president nĩ nene mũno no athĩra Karangu na kũrĩ ũguo nĩ ngũgerera hau ndagĩka ithano nĩ getha tũteithie mwanake ũyũ ũgwĩtwo Jose wa Bida rĩu niĩ ona atarĩtie ona tũtamwĩtĩte mũndũ arĩ gũka gwa kũrinũ atungatĩri aya no nginya makaambia kĩrathimo na wendi ũkuona mahoya ma kũrinũ kũrĩa megũgũtwara
mando alete kuraya ni no nawe waziri ni ukuona mahoya makurino kuria mego gutwara muthuri ndira mwitire hindi ngi ndira mwira athie oke tuthigo ngona ria Miriam wa muthungu mutumia ucio ni ndaigua na uru ena rwepo munene na arathie maguru waziri akinjira nini nikamuhe besa cia mbere cia kugura ngari na akimuhe besa mutimuhurire rwe rwega Rimwe nyona etia kauba rimwe gona arugira nduthi itagogwa balidi na ndirera jose mona nyoma ngai bitu ni agakuiguira no ngiona jose mama waziri okete igongo na inyere yaku tekia moto ha hari tuwe ko na stress rimwe tumia wa jose ni obati kumenya ego ni obati kumenya muthuri waku ni athiete kirathi kingi arasera na minister okay Gai munagi wa megwe akamunagira ugai akaunagirwo ithe mondo yo ti mwega mondo yo githe doka riu na githio kinene wa imoko na iguru guo ai moko na iguru guo ai moko na iguru gerekia ikwa gai ugai woi mwathani gai ba korino wa wi kwa mahoya maitu turathimire waziri Moses Kuria Prince, we come here to give you a new beginning. Mudwa go tell you what happened. Amen. Let's go.